Kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ kuo mũcemanio gatagatĩ ka maabitha borithi na rũhonge rwa mĩako wambĩrĩirie kwarĩrĩria ũrĩa mangĩnyitanĩra gũtigĩrĩra mĩako yothe ĩratwarithio na mbere kaunti-inĩ ĩyo nĩ ikinyĩirie ikĩro. We check all the quality aspect of the construction site and you find that there are several non-compliant sites. So when we suspend these sites, you find developers and contractors, they still continue working. Maabitha rũhonge rũrũ rwa mĩako nĩ matarĩirie thĩna mũnene ũrĩa makoretwo naguo wa gũkinyanĩria matanya mao makĩria kũrĩa marũgamia mwako oro wothe. You find the public that when they look at NCA, maybe they feel that NCA cannot arrest and all that. So when we work with the police, if there is a need of carrying out any arrest, it will be possible to be done because it is the police who will be able to do that. Need for us to work together with the National Construction Authority and ensure that there's compliance in the building industry so that we can be able to help the National Construction Authority achieve their mandate. Maabitha borithi nĩ meranĩire gũtigĩrĩra andũ arĩa mararũgamĩrĩra mĩako nĩ marũmĩrĩra mawatho marĩa marĩ ho nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino ĩrĩa ĩcokaga kuonekana rĩrĩa nyũmba ya momoka. So wakiona ya kwamba kuna non-compliance watatujulisha na tutasaidia wa kuarrest. Mũbango ũyũ ndũrĩ kaunti-inĩ ya Isiolo tu, amu maabitha ya rũhonge rwa mĩako nĩ meranĩire gũthiũrũrũka kaunti-inĩ ciothe 47 gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithio na makĩria ũnyitanĩri gatagatĩ kao na maabitha borithi na nĩguo mahote kũrutithania wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.